Ĩgĩtarĩria ũhoro wa mbara ya mũcirithania ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Kenani Maraga na President William Ruto, ũrĩa arakĩrĩkana ũyũ mũthuri nĩ eharĩrĩirie kaimana na arauga we ndekũbatara ũteithio wa itang'a na ithũng'a iria irĩ na mbia. We arabatara ũteithio wa mũkenya niĩ nawe nĩguo ahote gũkorwo akĩeheria President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũtongoria. Ngathĩti ya Daily Nation kĩongo kĩayo kĩrauga atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrathuthurio nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika o ũndũ ũmwe na maabithaa anene gũkũ thirikari-inĩ ya Kenya kumana na ũnyitanĩri wao kana ũnyitanĩri wa thirikari na gĩkundi kĩa RSF. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa aregani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, na ningĩ nĩ ũndũ wa ikuũ cia andũ makĩria 128 arĩa makoretwo moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na makĩria kũnyitwo mĩgwate kwa raiya a mabũrũri marĩa mangĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Oho nĩ ĩrathuthurio nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wayo na mabũrũri ma China o ũndũ ũmwe na Russia na bũrũri wa Iran, gũgĩkwĩrwo hihi yahota gũkorwo ĩkĩhũthĩra kana bũrũri nĩ ũrahũthĩra ũgacerũ kana riboti cia ũgacerũ ĩrĩa iheagwo nĩ bũrũri wa Amerika kumana na gĩkĩro kĩrĩa ũgathĩkĩtwo wa gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mũthiriti mũnene wa mabũrũri wa bũrũri wa Amerika. Yahota gũkorwo nĩ ĩhũthagĩra hinya ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana ũgacerũ ũyũ kũhe riboti mabũrũri marĩa nĩ thũ cia bũrũri wa Amerika. Ngathĩti ya Standard kĩongo kĩayo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathiĩ na mbere na ndeto ĩyo, kĩrauga atĩ President William Ruto rĩu ararorerwo 18 nĩ thirikari ya Amerika nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndakorwo ndagweta. Ngathĩti ĩno ĩrĩ ĩna ciongo igĩrĩ, ĩrĩ na kĩongo kĩngĩ harĩa magũrũ-inĩ na ĩrarĩrĩria ũhoro wa mũtambo we njũĩ nĩ ũhũthĩrĩte, kana nĩ kũ renew license yaku, kana nĩ kũiyũria kĩbandĩ gĩaku, kana nĩ passport, kana nĩ birth certificate, kana nĩ good conduct, mũtambo wa eCitizen ũrĩa rĩu ũrahithũririo nĩ mũthuthuria wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu. Aratarĩria atĩ gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ũici na ungumania wa indo cia mũingĩ, kũrĩa makĩria ma ciringi 9 birioni itingĩtarĩrĩka kũrĩa irĩ, na kũrĩa makĩria ma ciringi 2.6 birioni, ici nĩ mbeca a Kenya marĩhĩtio mũgarũ na watho, kuona matiagĩrĩire gũkorwo makĩrĩhio mbeca ici. Ũragĩtarĩrio mũtambo ũyũ kũrĩa thĩinĩ mbeca nakuo ikoragwo ikĩgayanwo ta gĩtheri, ũyũ agaikĩrio agaikĩrio, na koguo ona gũtarĩrĩria mbeca iria thirikari ĩrogotaga na mũtambo ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ na kĩriga. Rĩu ambunge makĩendekithia ũninwo kaimana. Nayo ngathĩti ya Taifa Leo kĩongo kĩayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngome za ufisadi, ĩratarĩrĩria honge cia thirikari iria ikoretwo inyitĩrĩire kana itongoretie na ungumania. Rũhonge rwa ũgendia rĩruo rũtongoretie na njĩra nene, kana immigration rũtongoretie na njĩra nene mũno, gũkĩrĩkana atĩ riboti ĩno ĩrathuthuririo nĩ EACC, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania, ĩgĩkĩonania atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja Akenya nĩ moete moko na igũrũ na magetĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ ũtarĩ na kĩndũ ndũngĩteithĩka, na koguo nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩhakana, ona gũtuĩka EACC nĩ ĩrakiuga gĩkĩro kĩa ungumania nĩ gĩcokete thĩ. Mwaka mũhĩtũku andũ marahakana na 12,000 kwambata, no kwĩ ihinda rĩrĩ nĩ marahakana na ciringi 4,000 na igetĩkĩrĩka. Hihi kĩũria nĩ kana nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩmbeca, ona mwamũkiri wa ihaki ndakĩrĩ kĩndũ ararega. Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtũkĩra ngathĩti-inĩ tũkĩmenya nĩ marĩkũ. Nayo ngathĩti ya The Star ĩragĩtarĩria atĩ ũrĩa gavana wa Siaya James Orengo arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika akĩamũkĩra ũrigiti. Macio no marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, no gũkũgwetera o hanini, no nĩ ngũkorwo ngĩmamũrĩka na njĩra ndaya thĩinĩ wa ndagĩka ciũkĩte ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye ndeto ici na njĩra ndikandikĩru. Ngĩthiĩ kũrĩa rĩu gũkĩrora harĩa nawe ũkĩrĩ, ndĩracemania na mũndũ ũgwĩtwo Magĩ wa Gĩthumu, ũranjĩra, "Good morning, I'm tuned." Karibu sana na harĩa hothe ũkĩrĩ, we nawe ũkĩrĩ kũrĩa. Ndakwĩra page itũ nĩ Kameme TV Kenya. Peter Wagacoco ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Fei Maina onawe ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Anthony Gathogo ũkanjĩra wĩ kũrĩa Kanyoni Gatũndũ, good morning. Rwai ũcio nĩ mũndũ wĩ Rwai ndana ehe. John Ka Musimi ũranjĩra nawe Gĩthũrai gĩa 45. Mũndũ ũgwĩtwo Koikim ũranjĩra we wĩ kũrĩa mwena wa Kasarani Kagenyi marĩ marĩ ũrĩ Caragita Nyandarua, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jemo Kamau Gathige onawe wĩ kũrĩa Karangatha, Kĩhunguru, Kĩhunguru, thank you, kana Kĩhunguro hihi. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina, wanjĩra nawe wĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Acio nĩ arĩa makĩrĩkĩtie gwĩkinyia. Ririkana onawe no wĩkinyie na ũririkane ũndũ wa marĩa ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Facebook. Tũgũkorwo tũrĩ live na ona ndagĩka ĩno tũrĩ live, na wathiĩ kũrĩa mwena wa YouTube onakuo no ũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ceceni ya Kameme TV tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya moko na igũrũ twĩnengerane kũrĩ mwene Nyaga, tũmwĩre thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Awa Ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho na kũgoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire, ona gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ thengio, gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ thengio, na arĩa marĩ na hihi na ciĩga iramatura, arĩa marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, twagũthaitha ũmaririkane no mahonie. Tũrathime kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũhe kĩrĩa tũtarĩ, tũgaire magai maitũ kũringana na wendi waku Mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we. Thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Ĩni onawe harĩa ũrĩ ũririkane kuongerera ibataro rĩngĩ tũgĩkorwo twatiga ũrĩ narĩo, tondũ wamwĩra nĩ aiguaga na nĩ acokagia, na ona acererwo ndaceragĩrwo, we nĩwe ũkoragwo na hĩkĩhĩkĩ. Etagwo mũmbi mũgai, etagwo Ngai tondũ nĩ mũgai. Rĩu reke tuone ũrathi wa rĩera, tuone atũgaire rĩera rĩhana atĩa, thutha ũcio tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa ngathĩti tũmenye nacio cihana atĩa. O rĩngĩ mwĩroreri mwende wa Kameme TV, na gĩtĩo kĩnene mũno ngakũnyita ũgeni. Rĩ nĩ ithaa rĩa rũcinĩ, ithaa rĩega thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha gũkũ gwa Kameme TV. Ũririkane ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera kũrĩa rũrenda rwa YouTube, ũrathiĩ page itũ Kameme TV Kenya, o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Facebook onakuo tũrĩ live, nakuo ũrathiĩ page-inĩ itũ nĩ Kameme TV Kenya, na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra, na ningĩ ũtũme ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma. Nĩguo ndakwĩrithĩria, hatirĩ ũndũ ta nganja, hatirĩ kĩgiria gĩgũkũgiria ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩyo ũkorwo ũndũmĩire. Wawerũ wa keyboard ũrĩ kũrĩa mwena wa Naivasha Mĩrera, thengiũ mũno, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mam Sylvester ũranjĩra good morning. Charity Njeri, thengiũ mũno. Suzy Favored, thank you. Karish 110 wa number 10 ũrauga Kosovo gĩtawa-inĩ, nĩ mwarahũka wega, thengiũ mũno. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, ona wĩ mũtambo-inĩ, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Magĩ wa Gĩthumu ũrauga good morning wĩ Gĩthumu na wĩ tuned. Mwĩroreri mwende, nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ tũmenye ihana atĩa. No tũtanathiĩ rĩ, we nawe mũrĩmi, nĩ njũĩ nĩ ithaa rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩhang'a kũrora mahiũ maku maraire atĩa. Nawe mũrĩmi wa iria, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ihinda rĩa kwarahũka kũhiũhia maĩ, tondũ ndiendaga gũkamwo na mahehu, nĩ igandaga ikaga gũikũrũkia, yendaga ĩkamba ĩkararĩrio maguta maĩ wega, ciahora ciahora, ũgacoka ũkoya mũkebe wa maguta ma Sawa Milking Jelly. Maya nĩ maguta ũthondekeirwo nĩ kambuni ya Pwani Oil Limited, na nĩ ĩrakũmenyithia atĩ maguta maya nĩ marateithĩrĩria ũgima mwega wa ng'ombe yaku, makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrakama namo, tondũ mahũthagia mũkomo, mũkamo ũkororwa, nacio nyondo igatendera gũtendera. Wagucio ũguo, iria nĩrĩo rĩrutaga, nayo ng'ombe ĩkarekereria iria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. To ũguo tu, nĩ marakũmenyithia we mũikari wa itũra kana wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri atĩ nĩ magakorwo magĩcera kũrĩa matũra-inĩ ma Kanjukũ, gĩa Cũmĩ, Gathĩgĩ, o ũndũ ũmwe na Kĩndiga, gũkũ nĩ mwena wa Gĩthũngũri, kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria, nĩguo gũgakorwo makĩmathomithia ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkama iria rĩa ng'ombe, nĩguo ng'ombe nacio ikamahe iria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ningĩ kũmenyerera mĩkamo na nyondo cia ng'ombe. Nĩ Jumaa ĩno tarĩki 8, na magakorwo magĩtuĩkania Kanjukũ, gĩa Cũmĩ, Gathĩgĩ na Kĩndiga. Nĩ ũkeyumĩria ũkorwo ũkĩamũkĩra mataro na motaro mega ma ũrĩa ũngĩgacĩrithia ng'ombe yaku. Ningĩ maguta maya ma Sawa Milking Jelly nĩ mega mũno wehaka mwĩrĩ waku, makĩria we ũhunyũkaga kũgũrũ, wehaka ũguo onaguo mabu icio ciothe cia Afrika na thĩ ciĩ magũrũ maku, mĩthirimo cithiraga, nakuo kũgũrũ gwaku ngothi ĩgakorwo ĩrĩ tiki. Ĩni teng'erera rĩu nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngathĩti-inĩ, na o ta mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanagĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua Ng'ang'a. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Asante sana, horo waku? Njagĩrĩte mũno. Nĩ mwandĩki wa mabuku na ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Kuma twĩrĩgaine, wĩ thayũ? Mũno mũno mũno. Na ndikoretwo ndĩna ũru ona hanini. Ĩĩ. Ona niĩ ngakena mũno, njagĩrĩte mũno, ndĩ mũmenyerere. Ngona. Tũkera Mwathani nĩ thengiũ. Amen. Ĩĩ. Ĩni. Karibu sana. Asante. Amba ũgeithie mwĩroreri ndagakĩrigwo atĩ mũndũ ũyũ oka atĩa. Nyambe ngeithie andũ a Naikuru tũrarĩ nao mũthenya wa ira na iyo. Ĩĩ, nĩ tũrathiĩte kũu gũthomithia andũ a media. Ĩĩ, na nyambĩrĩre na my sister ũgwĩtwo Rachel mwena ũcio. Ĩĩ, na andũ arĩa othe maratwĩrorera. Ĩĩ, o harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na karibu sana kĩbindi kĩa ũmũthĩ. Thank you very much. Ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ihinda rĩa kũrika ngathĩti-inĩ, na ta mũtugo mwĩroreri mwende tũrambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie wĩkĩrĩirwo. Gũtirĩ mĩtĩ ĩratemangwo nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno, aca. Ũrabatara kũingĩra thimũ-inĩ yaku kana laptop-inĩ yaku, ũkorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti ĩno na ũmenye marĩa marahanĩka. Ngathĩti ĩno kĩongo kĩayo kĩratarĩria ũhoro wa mũcirithania mũnene mũhurũku, nĩwe David Kenani Maraga, na haro ĩrĩa kĩambĩkĩte ya gĩũteti ya kũng'ethanĩra na President William Ruto, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akuĩte atongoretio no kĩrĩkanĩro, na arauga nĩ eharĩrĩirie kũhonokia Akenya kuma mũtondo-inĩ ũrĩa makĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩthiĩte na mbere gũtenderia ndeto ĩno karatathi-inĩ gaka, na ĩgakiuga mũthuri ũyũ nĩwe wagegirie thĩ ng'ima mĩaka 6 7 ĩrathiĩ gũthira, mwaka wa 2017, hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩkanja gĩthurano. Gĩa President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũtarĩ wahanĩka gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na ũhanĩkĩte maita manini mũno thĩinĩ wa thĩ, na agakiuga atĩ nĩ arakĩoneka nĩ eharĩrĩirie na marĩa araria nĩ marĩa marario nĩ mbeũ njĩthĩ. Hihi nĩ egũtobora? Kĩũria nĩkĩo kĩu. Ũndũ wa mbere twagĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ atĩ Maraga ndarĩ ahũra siasa cia ũteti cia national politics. Koguo ageni magĩtarwo thĩinĩ wa siasa nĩ egũtarwo ho. Nĩ ũmwe. Ĩĩ, na ageni nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno makĩgeria gũkinyĩra either kũhota kana kũiguithia mũingĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo kũheo iturwa icio. Koguo ena kĩbarũa kĩnene mũno. No ũndũ ũrĩa wĩ advantage yake ũrĩa ũngĩmũteithĩrĩria nĩ atĩ andũ nĩ moĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnene wa judiciary rĩ, nĩ atongoragia judiciary na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndarĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo divisive figure. Andũ mamuona akĩaria nĩ monaga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Wa gatatũ, ũhoro wa kuga kana nĩ candidate wa Gen Z kana ti candidate wa Gen Z, icio nĩ ndeto ciagĩrĩirwo nĩ gũtabarĩrio mũno tondũ tũtiũĩ candidate wa Gen Z thaa ici nũ. Koguo rĩu hau no tene kuga atĩ ũyũ nĩwe candidate wa Gen Z marenda. Yeah. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere karatathi-inĩ gaka na ĩragĩtarĩria atĩ ĩno ĩkĩhana ngumuthũrano ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro-inĩ ya mũndũ wetagwo Goliath na Daudi, kũringana na gĩkĩro gĩake nĩ toguo auga nĩ hĩndĩ araingĩra ũteti-inĩ rita rĩa mbere. Na ningĩ nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria gĩturwa gĩkĩ kĩbataraga mũndũ ũrĩ na mĩhuko mĩrikĩru na mĩritũ, na agakiuga we ndakĩrĩ na kĩondo kĩnene, no nake agagĩtetera akauga niĩ ndirabatara itonga cinyitĩrĩre, ndirabatara o mũkenya wa kawaida ũcio wĩna ciringi ĩmwe igĩrĩ ikũmi anjikĩrie tũgaragarie ngari ĩno nginya ĩkinye. Rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa siasa cia Kenya, Akenya kwĩyumĩria makahe mũndũ mbeca ciao amarũgamĩrĩre kana eke campaign. Na nĩ arĩ na mũcango wa M-Pesa na araikĩrio 500,000. Na campaign ya president ĩbataraga makĩria ma birioni 5 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo ũhetwo 500,000 nĩ mũingĩ. Nĩ 0.0001%. Ona itingĩhota gũkũhorithia campaign itũra rĩa kwanyu peke yake. Na andũ a Kenya tondũ nĩ mamenyeire mũno kuonagwo kando nĩ ateti rĩ, ũngĩanjia kũmera rĩu nĩ inyuĩ mũkũndũgamĩrĩra rĩ, hau hahota kũrehe thĩna. Koguo ũngiuga atĩ ũgũtegemea mũingĩ ũkũhe mbeca cia kũrũgama, nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwetha andũ arĩa metagwo benefactors. Ũkera andũ arĩa manyitĩrĩire economy, ingĩingĩra gũthondeka economy na njĩra ĩno, na koguo nĩ mũngĩnyitĩrĩra ona inyuĩ nĩ mũgateithĩka thutha-inĩ. Ateti arĩa angĩ ũrĩa mekaga nĩ metaga indo ciĩtagwo dinner. Ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ wa Rigathĩ Gachagua nĩ arĩ na dinner ya ngiri 32 thani ĩmwe kũrĩa mwena wa Amerika. Mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ ekaga dinner akarĩhia mirioni 1 thani. Haha Nairobi. Na ĩkaihũra. Na ĩkaihũra. Rĩu nĩ agĩrĩirwo kũrora nĩ atĩa ateti arĩa angĩ mekaga nĩgetha makahota kuona mbia. No ũririkane thĩinĩ wa Kenya hatirĩ mũndũ ũrĩ watuĩka president atarĩ athiĩ mbunge. Ta rĩu ũngĩrora Moi, nĩgetha atuĩke president nĩwe warĩ mũmbunge ũrĩa waikarĩte mũno thĩinĩ wa mbunge. Kibaki taguo, na Uhuru nake nĩ arĩ wathani-inĩ kahinda karaihu. Thaa ici president ũrĩa wĩho nĩwe ũikarĩte mũno mbunge harĩ andũ arĩa mekuo thaa ici. Koguo ũngĩenda kũmenya gĩturwa gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ, rora history. Nĩ ũkuona andũ arĩa makoretwo me mbunge kahinda karaihu kana makoretwo me thirikari-inĩ, acio nĩo makoragwo na mweke mũnene wa gũkorwo makĩingĩra. Wa kũruta mwerekera. Ngathĩti ĩno nĩ riboti ĩno tũgũkĩrũmanĩrĩra nayo na karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩa magũrũ-inĩ rĩ na kĩongo kĩngĩ na ĩragĩtarĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩarahũkĩte rĩu na nĩ kĩrakĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kĩngĩkĩhota gũkorwo na uge thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtenderetie riboti ĩno karatathi-inĩ ga mũgwanja kũrĩa ĩragĩtarĩria mũthenya wa ira kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcemania, mũcemanio ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtongorio nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta, na mũcemanio ũrakĩrĩkana nĩ wa gũgĩteithĩrĩria kwarĩra mĩtaratara na ningĩ kũrehe wĩiguano thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na gũkĩbanga mĩbango na njĩra ĩrĩa kĩama gĩkĩ gũkorwo gĩkĩrũmĩrĩra mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Rĩrĩ kĩreharĩrĩria gũkorwo gĩgĩkĩyũkĩria na njĩra nene. Mũkũri nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni nĩwe secretary general nĩ akoretwo akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Fred Matiang'i akorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, no nake mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe. David Murathe muthenya wa ira nake andu araugire ati kiama giki kiri ona baba na angitigana na Mheshimiwa William Ruto magakorwo magithie nake githurano-inĩ gĩũkĩte arĩ ta presidential candidate. Kũriũka gwa kĩama kĩa Jubilee na makĩria mũno President Uhuru Kenyatta kwĩyumĩria gũtongoria mũcemanio wakĩo wa kanjũ nene kĩragũtũtiga ha? Wa mbere ũmenye kwĩna ithurano 23 ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ica ikuhĩ. Koguo ciama ciothe ciothe ti including Jubilee nĩ ikwanjia kwĩharĩrĩria nĩgetha mone kana nĩ makũhota gũcinda iturwa imwe icio na mahũthĩre competition ĩyo kuona kana nĩ mekũgĩa nĩ mekuma makĩoneka karĩ o mena hinya. Koguo nĩ ũkuona ciama nyingĩ cikĩanjia kwĩyumĩria kuga ona ithuĩ tũrĩ o kuo, ũyũ nĩwe mũndũ witũ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩaugĩte nĩ gĩkũrũgama na Matiang'i. No ta mĩeri 2 mĩthiru rĩ, Matiang'i nĩ anjirie kuga ĩ niĩ hatirĩ kĩama ndĩnakĩo, akĩoneka tarĩ mũndũ Ndĩrarĩrio nĩ aya na aya na aya. Akĩanjia kũhana ta arathiĩ ũguo ũguo ta njĩra cia ũtegi. Ngwĩciria hau nĩkĩo haragĩa na mũhĩnga thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, makaiga angĩkorwo ndũrĩ na ithuĩ 100% rĩ, tũtingĩremwo nĩ gwetha mũndũ ũngĩ. Wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wa ma kana Raila nĩ akarũgama na Ruto mwaka wa 2027. Chances are nĩ akarũgama we candidate. Tondũ nĩ hinya mũno mũteti akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ũyũ. Augaga mũndũ nĩ niĩ. 2002 nĩ augĩte. No ũngĩririkana 2002 rĩ, warĩ mũthenya wa mwanya mũno. Ona mũthenya ũcio augire mũndũ nĩ ũyũ rĩ, maumĩte gũcaina memorandum Ngirimiti na Nyachae, Simeon Nyachae. Rĩrĩa onire andũ nĩ maihũra Uhuru Park na ũcio nĩguo ũhoro wa ma rĩ, akĩona gũkũ anga nĩkuo kũratigia. So ndũngĩhota kwĩhoka mũteti kuga nĩ akarũgama nawe thutha wa mĩaka 2 tondũ ũteti ũkoragwo wĩ na gĩthũngũ ugaga very fluid. Maũndũ mathiaga magĩcenjagia ihenya ihenya. Ũririkane Sifuna araugire atĩrĩrĩ, memorandum itũ na Kenya Kwanza ĩgathira 2027. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, 2027 no marũgame na Kenya Kwanza na no marũgamie candidate. Na Jubilee aramera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũngĩenda tũmũhe support itũ rĩ, no menya Jubilee nĩ akĩrĩ na support nene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ, nĩ tũkamũhe okorwo Raila nĩ akarũgama. Rĩu Matiang'i nake nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩhũga kana e Jubilee thĩinĩ kana e thĩinĩ na kũgũrũ kũmwe. Nĩ erega kwanĩrĩra we ndarĩ na kĩama gĩa gĩũteti, aranĩrĩria na atongoria aingĩ tondũ nĩ aingĩ maramwenda, no nĩ kũrakĩririkana Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nake nĩ akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmwĩra ĩhĩ ndũgoke na Jubilee, thiĩ wambie kĩama gĩa gwaku onawe thiĩ ũke na ngari ya kwanyu tiga gũka ya gũcuhĩrĩra. Ĩni ona ũhoro ũcio nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ, thikũ ici andũ nĩ marangenia mũno, ndũkae gũthiĩ ũhiki na kagoti kene. Tondũ wahota gũkinya harĩa hararĩo njenga wĩrwo kagoti rehe, nĩ ũkũhaka irio. So o mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya no korwo aceti a Kenya no mahote rĩ, mathondeke ciama 2 kana 3 ciĩna hinya rĩ, ũrĩa mabũrũri mangĩ especially developed democracies ta America ciĩkaga, mũgakorwo bũrũri wanyu wĩna ciama 3 na icio nĩcio itũraga cihũthanagĩra wathani. Handũ ha gũkorwo na ciama 200 kana 300 itũraga iteng'eranagia, o mũndũ araruta, ũmwe akaruta kanjũra, ũngĩ akaruta MP, ũngĩ akaruta senator, na mũtirĩ na system njega ya siasa cia kĩbũrũri. Ngathĩti ya People Daily karatathi-inĩ ga kerĩ ĩna rũgano rwa atĩ a Kenya matirĩ na mwĩhoko na honge iria ciĩhokeirwo gũkorwo ikĩhũrana na ungumania makĩria kamĩtĩ ya EACC. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria atĩ ũthuthuria ũrekirwo mwaka mũhĩtũku nĩ kamĩtĩ ĩno ya kũhũrana ithurano ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩonania atĩ a Kenya matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo atĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na ungumania, ona ndĩrĩ na mwĩhoko na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ona kana ndĩrĩ na mwĩhoko atĩ no makorwo magĩteithĩrĩria kũhũrana na ungumania. No ĩgakiuga atĩ nĩ ĩronanirie a Kenya marĩ na mwĩhoko na Nancy Gathũngũ nĩ Auditor General, o ũndũ ũmwe na honge cia kana nenda cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu nĩcio TikTok, WhatsApp o ũndũ ũmwe na Facebook, atĩ nĩcio itengoretie harĩ kugĩrĩria arĩa maraiya indo cia mũingĩ. EACC nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtongoria maũndũ-inĩ maya na rĩu ĩrĩ namba 4. Ũhoro wa kũrũa na ungumania rĩ, nĩ ũthiĩte mũtandao-inĩ tondũ ũngĩrora na ũhoro wa Adani, ti EACC yaumire naguo. Nĩ mũndũ kĩũmbe wathire akĩandĩka mũtandao-inĩ wa Twitter akiuga ũũ nĩguo kũrenda gũthiĩ na mbere na kĩharo kĩa ndege nĩ kĩrendio. Ũngĩrora ũhoro wa Bomas, onaguo ndwanjirie na EACC, gũtuĩka atĩ Bomas nĩ ĩraneirwo mũcaina athondeke nduka, ũraumire na mĩtandao-inĩ. Koguo ũhoro wa kũrũa na corruption nĩ umĩte institution-inĩ ũkanjia gũthiĩ ng'enda-inĩ. Tondũ wa ũrĩa andũ marathiĩ ng'enda-inĩ gwetha ũhoro, na we wĩ mũndũ kĩũmbe ũkorwo wĩ handũ na wone maũndũ nĩ maratwarithio ũru rĩ, Thikũ ici andũ matirakira. Ĩ, mũndũ arathiĩ rũrenda-inĩ akandĩka harĩa nyuma rĩ, ndaigua gũkĩrwo ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu kamũira borithi ciũkĩte rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũcambacĩte. So koguo nĩ ũkwanjia kuona maũndũ maingĩ ma kuga nĩ mararũa na corruption kana ma kugĩrĩria andũ arĩa maraiya mbia cia mũingĩ, ũgĩthiĩ online. Yeah. O karatathi-inĩ gaka ga gatatũ ka kerĩ ka ngathĩti ĩno karĩ na riboti ĩngĩ na ĩratarĩria atĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ mambĩtie kũingĩria hahũ kumana na kuongerereka gwa ikuũ cia andũ arĩa marakua kumana na kũrũmwo nĩ nyoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ o mwaka andũ matanyihĩire 4,000 nĩ makuaga kumana na kũrũmwo nĩ nyoka, na ĩgakiuga atĩ mahota gũkorwo marĩ aingĩ kũrĩ aya tondũ ti andũ aingĩ mahotaga gũkorwo na mohoti ma gũkinya mathibitarĩ-inĩ thutha wa kũrũmwo na nyoka. Ingĩ nĩ njũru atĩ mũndũ akuaga thĩinĩ wa mathaa. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria kaunti ya Kitui nĩyo ĩtongoretie na ikuũ iria nyingĩ mũno, na ĩgagĩtarĩria ũhoro wa kana ka mĩaka 2 karĩa kerĩga kũrũmwo nĩ nyoka mũthemba wa red spitting cobra. Ĩno nĩ nyoka ĩrĩa ĩminjagia mata na mũthemba wa cobra, yakorirwo ĩgĩkarũma karĩ kwao thaa 8 cia ũtukũ, gakĩguthũkio thibitarĩ rũcinĩ, gakĩheo antibiotics na gagĩinũka, no gũgĩkinya thaa 11 guoko nĩ kwambĩtie kũbutha na rĩu karacũngĩrĩire gũkorwo gagĩtinio guoko kũu. Rĩu nĩ kũrakĩũrio thirikari yethe mbeca cia gũteithĩrĩria, tondũ makĩria ma Akenya 20,000 nĩ makoragwo makĩrũmwo nĩ nyoka o mwaka o mwaka o mwaka. Kwĩna maũndũ magĩrĩirwo twagĩrĩirwo nĩ kũrora twĩ ta bũrũri. Wa mbere, nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo climate change. Part nyingĩ cia bũrũri nĩ ikoretwo ciĩna ũrugarĩ, koguo kwĩna condition njega cia nyoka gũtherema. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma climate change rĩ, nyamũ cia thĩ, to nyoka tu, nyamũ cia thĩ, onokorwo nĩ hiti, mĩrũthi, nĩ ikoretwo cigĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ either gwetha maĩ kana gwetha gĩa kũrĩa, nĩ tondũ andũ nĩ mathũkirie mĩtitũ na maĩ makĩnyiha. Rĩu kũrĩa nyamũ cianyuaga maĩ gĩthaka-inĩ rĩ, ũkona maĩ nĩ maranyiha, na kũrĩa ciarĩithagia rĩ, ũkona nyeki nĩ iranyihanyiha. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga mũno nĩ ũndũ wa climate change. Conflict ya andũ na nyamũ cia gĩthaka yahota gũthiĩ ĩingĩhĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio mũno ũhoro ũcio rĩ, nĩ gũthondeka antivenom cia kũigana. Cia kũnina thumu kana marũrũ ma thumu. Ndawa cia andũ arĩa mararũmwo nĩ nyoka na andũ arĩa mararũmwo nĩ ngui kana nyamũ cia gĩthaka, nĩgetha matikae kũrwara nĩ ũndũ wa tetanus na mĩrimũ ta ĩngĩ ta ĩyo. So gũkoretwo kwĩna thĩna tondũ ndawa cia kũhe andũ cia kũigana ti gũtirĩ, na tondũ zone iria cikoragwo na makesi maya ma andũ kũrũmwo nĩ nyoka nĩ ciũĩkaine rĩ, thirikari cia kaunti, tondũ nĩcio irũgamĩrĩire ũrigiti wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya andũ arĩa maikaraga gĩturwa gĩkĩ nĩ makoragwo na thĩna ũyũ wa kũrũmwo nĩ nyoka, magatwara ndawa cia kũigana, na nĩ magĩrĩirwo kũruta wĩra na rũhonge rwa KEMSA, tondũ KEMSA nĩ ĩhotaga kuona mũndũ ũyũ nĩ arekĩra order ya ndawa ici, ũyũ nĩ arekĩra order ya ndawa ici, makahota kũmenya ndawa ici nĩ irabatarania haha na haha na haha, nĩgetha ona mwana angĩrũmwo kana ona mũndũ mũgima rĩ, agĩthiĩ thibitarĩ, nurse na ndagĩtarĩ nĩ maramenya mũndũ agĩũka haha arũmĩtwo nĩ nyoka, maya nĩmo makinya marĩa tuoyaga. Twagĩrĩire Noguo nĩ gwĩka. Tũkũgirĩrĩria ikuũ na nĩ tũgũteithia andũ aingĩ mũno arĩa megũkorwo me hatĩka-inĩ. Yeah. No ũndũ wa mbere nĩ andũ mamenyerere environment, nĩgetha gũtige gũkũgĩa na conflict ya nyamũ cia gĩthaka na andũ. Okay. Yeah. Tuthiĩ karatathi-inĩ gaka ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily, ĩtarĩirie rũgano rwa kĩeha, na ngathĩti ĩno ĩragĩtarĩria ũhoro wa wĩici ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio thĩinĩ wa mũtambo we ũhũthĩrĩte na njĩra nene mũno wa eCitizen. Ũyũ nĩ mũtambo ũrĩa President William Ruto erĩga kwanĩrĩra akiuga atĩ motungata mothe 100% ma thirikari magĩrĩire gũkorwo makĩheanĩrwo haha, na gĩtũmi kĩnene kĩarĩ kũgirĩrĩria ũhutia wa mbia na kũrĩ aruti a wĩra makĩheana motungata maya, na nĩguo kũnina ngukumio iria ciagũmĩire sector ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu ũthuthuria wa Nancy Gathungu, ũyũ nĩwe mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, nĩ ũkĩonanĩtie atĩ makĩria ma ciringi birioni 11, ciringi birioni 10 nĩ irĩtwo heheto thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa e-service, e-Citizen. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kũrĩ na kambuni imwe ikoretwo ikĩgaĩrwo mbeca mũtambo-inĩ ũyũ kũu thĩinĩ, na koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩmenyeka. Akaunti cia bengi onacio nĩ makĩria ya iria cianĩrĩirwo, kũrĩ na ingĩ itamenyekete na nĩ irakorirwo igĩkĩhithũkio, ta ĩmwe ĩrakorirwo bengi-inĩ ya Equity Bank, na akaunti ici ti imwe cia iria cianĩrĩirwo nĩ kambuni iria ihetwo kandarathi ĩno nĩ thirikari. Oho ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ kũrĩ kambuni ikoretwo ikĩrĩhwo mamirioni ma mbeca nĩ ene mũtambo ũyũ wa eCitizen. Ona gũtuĩka gũtirĩ kandarathi ona ĩmwe ciandĩkanĩire na thirikari ya gũkorwo ikĩheana motungata. Makĩria ya ũguo, Akenya niĩ nawe mũndũ wethete motungata rũrenda-inĩ rũu nĩ tũtunyĩtwo makĩria ma ciringi birioni igĩrĩ turuma ithathatũ kumana na kũrĩhio motungata matagĩrĩire gũkorwo makĩrĩhio kana kũrĩhio makĩria ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhio. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo twĩrĩgaine haha kiumia gĩthiru. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twaremwo nĩ kũruta wĩra ũyũ wa kũrogota magoti ĩ, nĩ twanengera Njoroge ĩ, mbeca citũ nĩ mũrĩnengeraga Njoroge. Ona tene hĩndĩ ĩrĩa magoti maremaga gũ collect wo nĩ thirikari cia kanjũ rĩ, kanjũ yathiaga gwa KRA, ĩkera KRA atĩrĩrĩ, tũrogoterei igoti rĩrĩ ĩ, mũkarĩa 5%, mwarehe 100 ciringi 5 nĩ cianyu. No rĩu ithuĩ tũthiaga tũkaiga atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ gwĩ KRA, Njoroge nĩwe tũrona angĩhota kũruta wĩra ũyũ. Nake Njoroge agakwĩra atĩrĩrĩ, mwarehe ciringi 10,000 rĩ, 4,000 nĩ ciakwa, tondũ e biacara-inĩ. Nĩ ndongerera. Ĩĩ, hau nĩho 2.6 billion cirorĩire. Mau nĩ marĩhi. Atĩ tondũ nĩwoka harĩ niĩ rĩ, na niĩ ndĩ biacara-inĩ rĩ, ndirĩkũrĩhagia 5%, ndĩrĩkũrĩhagia 40 kana 50 kũringana na ũrĩa tũgũkĩiguithania. Koguo nĩ twahĩtirie ta thirikari kuga atĩ mbia cia mũingĩ cirĩoyagwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihĩtia rĩa mbere. Na ũguo Nancy Gathũngũ araiga wĩra ũyũ ũcokerio thirikari, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No ndũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ thirikari nĩndaremwo nĩ mathibitarĩ ĩ, nĩndanengera Aga Khan mathibitarĩ mothe ma mũingĩ nĩwe ũrĩthondekaga andũ. Ũguo tiguo thirikari ĩrutaga wĩra. Na nĩkĩo ũrona mbeca ici cikĩũra na nĩ mbia cia mũingĩ. Ũgakora kwĩna mbia cirarĩhwo kambuni ingĩ cia gatatũ mũndũ atarutĩte wĩra. Ta rĩu kwĩna kambuni igĩrĩ cirarĩhwo ndiũĩ kana nĩ mirioni 200 mũthenya ũmwe. 127 million. 127 kambuni igĩrĩ. Wageria kũrora nĩkĩ kambuni icio ciĩkĩte rĩ, no mbia nĩ ciaima na nĩ ciarĩhwo na itigacoka. Na mũndũ ũcio ndũngĩmũkinyĩra. Tondũ ona angĩũka na iratathi akwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kũmũtara ndamũtarire na matari makwa ndĩhagio ũũ. Hatirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Koguo icio nĩ mbia cia mũingĩ iraiywo. Ĩĩ na nĩ tũthũkagia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kuga atĩ maũndũ ma public mekwo nĩ andũ private. Okorwo nĩ maĩ tũkanjia kuga atĩ, ta rĩu imagine tũkĩrwo atĩ maĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrĩrehaga maĩ ngakũrĩhia, na ũcio nĩ wĩra wa kanjũ. Hau hena mahĩtia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria riboti ĩyo na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ ona mbeca iria irogotagwo itingĩmenyeka. Itingĩmenyeka tondũ ithiaga mũhuko wa mũndũ. Ona harĩa pay bill -inĩ ĩrĩa ya 222 222, ona kũu thĩinĩ no iranyongerwo mita-inĩ itarĩ irakinya bengi. Ĩĩ, na ndũngĩmenya nũũ etagwo beneficial owner wa kambuni ĩyo ya webmaster. Rĩu wahota gũkora kwĩrĩtwo kambuni ĩno nĩ ya andũ atano, no andũ acio rĩ, no kũrũgamĩrĩra marũgamĩrĩire. Ĩĩ, andũ arĩa me haha thutha wao rĩ, nĩo mararũgama makarora nĩ ciaingĩra cigana ũmũthĩ, ta njikĩria ciakwa. Wahota gũkora me thirikari-inĩ. Ĩĩ, na thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcambaza services cia gũ collect mbeca. Ona kuga atĩ SHA tũratwarĩra mũndũ kĩũmbe mbia nĩgetha arĩhe thibitarĩ, nĩ twahĩtirie. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Angĩkorwo thirikari ya Central nĩ ĩraremwo rĩ, nĩ ĩnengere KRA wĩra ũcio, tondũ nĩguo tũhete KRA ona thĩinĩ wa katiba nĩo metĩkĩrĩtio gũ collect igoti. Na rĩu ambunge nĩ marakĩendekithia eCitizen ĩhingwo. Nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Hena ũhotekekano? Nĩo mathondekaga watho. Makiuga nĩ ĩhingwo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũnona makĩra borithi neana payroll yanyu gwĩ Police Service Commission. Nĩo maugaga. Na korwo mbunge itũ no ĩhote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩthũkĩte. Ũngĩrĩ mwegega. Tũgũkĩhoka mĩario yao ti ya gũkenia mũingĩ, nĩ megũthingata ũndũ ũyũ. Tũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ĩno ya People Daily na ĩratarĩria ũrĩa kauntĩ 15, thikĩrĩria, kauntĩ 15 cirahũthĩrire ciringi birioni 15 kũrĩha, kauntĩ 20 cirahũthĩrire ciringi birioni 15 gũkorwo ikĩrĩha mawakiri. Kauntĩ ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie ĩrĩ na kambuni inya cia mawakiri arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo ciringi birioni 6.2. Kauntĩ ici nĩ igĩthiĩte na mbere na gũgĩtambũrũkio o ũrĩa mathirĩ marĩa ikĩrĩ namo. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ho makĩria kauntĩ-inĩ ya Nairobi kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie. Thirĩ wa mawakiri ũkoragwo ũkinyĩte kũrĩa gacũmbĩrĩ na nĩguo wambagĩrĩra kũrĩhwo motungata marĩa mangĩ mokage baadaye. Nĩũĩ nĩkĩ? Na ndakorwo ndagweta ndeto icio na ndikũrete rũgano rũrũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, legal services rĩ, no mũiguithanie na wakiri. Ndĩhia mirioni 30, 10 nĩ ciaku, 20 tũgayane. Ithano rĩhe igoti. Wakiri arĩha igoti, mbeca icio itikorio kĩũria kĩngĩ. Aca. Agarĩkũrĩa agaciĩkaci. Na nĩkuo ũrona andũ magĩaka manyũmba manene manene Nairobi na mataũni marĩa mangĩ. Tondũ ndũngiuga atĩ wakiri nĩ akire bara tondũ nĩ ũkũrio bara ĩyo ĩha. Aca. No ũngiuga nĩ twathire igoti-inĩ twarĩ na macinda 20, tũgĩcinda macinda 10, tũgĩcindwo 10, maya 10 twacindire nĩmo tũrarĩha. Hatirĩ mũndũ ũngĩkĩũria kĩũria. No mwarĩkia gũcira macira maya mothe rĩ, na mwaihũria maratathi rĩ, na nĩ mwarĩha wakiri rĩ, mũthiaga kuonana nake thutha wa hema. Na ũguo nĩ njĩra hũthũ Mũndũ mũno. akanengerwo kĩũndũ gĩake. Nĩ njĩra hũthũ mũno ya andũ arĩa marũgamĩrĩire county gũthondeka mbia na gũthũkũma. Tondũ mbia cia wakiri ona itiũragio maswali maingĩ. He kĩndũ gĩtagwo client confidentiality. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩnengera mbia ciaku ndĩ wakiri, hatirĩ watho ũngĩtũma njĩre thirikari Nĩ cia ũ? nĩndĩraneirwo birioni 10 nĩ Njoroge. Nĩ ng'ania. Bata nĩ ũrĩhe igoti. Ũkaiga he client wakwa ũrokire, tũraruta wĩra ũyũ, igoti rĩaku rĩrĩ o rĩrĩ, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Kĩihũrĩrie mwĩroreri mwende. Mbeca cia mawakiri cingĩhaga ũũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũrĩo kĩmungunyo. He gĩtuĩku, gĩtagwo gĩtuĩku. Ene. Kũndinĩria kĩndũ gĩakwa na harĩa. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ magĩaka ũkarigwo mbeca icio cia kwambatia manyũmba rĩ, na gwaka mall rĩ, ciraima kũ? Ene. Haya, Mwathani ririkana bũrũri ũyũ witũ, tũteithie tũgĩe na andũ mekũcira mata ũrĩa kwagĩrĩire. Tutanacenjia ngia tuingire ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, reke nyambe ngũmenyithie atĩ ceceni ya Kameme TV nĩ yũkĩte gũkũrũmbũiya we harĩa hothe ũrĩ. Nĩ hĩndĩ ũrenda gwaka, nĩ wambĩtie gwaka, nĩ wakĩte, kana ona ndũrĩ na ha gwaka, nĩ hĩndĩ ũreciria harĩa ũgwaka, ndũkamake tondũ rĩu Kameme TV nĩ ĩkũreheire tabarĩra njega mũno ĩtagwo Twake Ũikaro Waku. Twake Ũikaro Waku nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3. Haha ũrĩcemanagia na mũtaaramu Nancy Muthoni wa maũndũ megiĩ mĩako kwa ihinda iraya, agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩhota kwĩgũrĩra mburoti yaku na ndũkagũthwo, ũrĩa ũngĩhota maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũgĩgũra mburoti yaku, na ningĩ watua gwaka agũtarĩrie njĩra cia kĩrĩu cia gwaka na cia raithi, agũtarĩrie maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra, marũa marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩetha, na igũrũ wa macio mothe akũhe ũgĩ na ũtaro wa my engineers experts arĩa magĩrĩire gũgũteithĩrĩria nĩguo ndũgake nyũmba yaku ĩrĩcoke ĩgwe. We nawe wakĩte no nyũmba yaku hihi ĩhana mathogothanio tondũ ũgeragia gwĩciria ũngĩmĩgemia atĩa. Tabarĩra ĩno no ĩrĩkũheaga mweke wa ũrĩa ũngĩhota kũgemia nyũmba yaku thĩinĩ ona nja wayo. Gĩkage atĩrĩrĩ, o mũthenya wa Kiumia thaa 2 cia ũtukũ rĩ, nginyagia thaa 3, haha niho ũkũmenyera ũrĩa ũngĩgemia nyũmba yaku, na ũrĩa ũrehagwo nginya nyũmba njake ũgaciona iria irendio, ũkareherwo nyũmba ng'emie ũkona ũrĩa ũngĩgemia yaku, na koguo nawe ũgagĩkorwo maũndũ maku maikarĩte marĩ mega. Nĩririkana nĩ Kameme TV every Sunday 8 p.m. to 9 p.m. Twake ũikaro waku. Nĩ ithuĩ acio rĩu twĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kĩongo kĩa ngathĩti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩratarĩria atĩ rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩ kĩgeri-inĩ, na nĩ atĩ bũrũri wa Amerika nĩ ũrambĩrĩria ũthuthuria wa thirikari ya Kenya ũndũ ũmwe na maabithaa nene thĩinĩ wa thirikari arĩa marekũĩrwo nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na ikundi ndegani, arĩ nĩ hamwe na gĩkundi kĩa RSF. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa kĩmbirarũ bũrũri-inĩ wa Sudan kĩrĩa kĩrĩga gũthondeka thirikari ya mũgarũ mwena ũcio. Ningĩ nĩ kũrerĩkana gũkĩrĩ ona atongoria maranyitanĩra na ikundi ta Al-Shabaab na ikundi ingĩ ireganĩtwo nacio. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũthuthurio gũkũ nĩ tondũ mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya President William Ruto acerete bũrũri-inĩ wa Amerika, bũrũri wa Kenya nĩ wakorirwo ũkĩambatĩrio gĩkĩro kĩnene kĩa igũrũ mũno na ũgĩtuĩka major na NATO ally wa bũrũri wa Amerika. Nĩ kuga atĩ thengia wa mabũrũri ma rũraya marĩa mombĩte ngwatanĩro ya NATO, nĩ atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mambatĩrĩirio na gĩkĩro kĩnene mũno. Rĩu nĩ kũrakĩkũĩrwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩheo riboti cia ũgacerũ nĩ thirikari ya Amerika kana honge cia ũgacerũ cia Amerika, na yahota gũkorwo nĩ ĩrateithĩrĩria ikundi ndegani gũkorwo igĩkĩamũkĩra riboti ici, o ũndũ ũmwe na mabũrũri ta Russia, China na Iran. Ningĩ nĩ ĩrendwo bũrũri ũgĩkũrĩkane ũnyitanĩri waguo na bũrũri wa China ũhana atĩa, tondũ President William Ruto nĩ arega gũcera China na akĩamũkĩrwo na ndũhiũ nene mũno. Rĩu bũrũri wa Amerika ũgĩkĩenda thĩinĩ wa thikũ 180 ciũkĩte. Itua rĩigĩrĩrwo metha-inĩ, Ĩni. kũmenyeke kũrathiĩ atĩa, na angĩkorwo he mũndũ ũkĩnyitanĩire na andũ haha, nĩho tũkwambĩrĩria kũigua andũ nĩ matuĩka sanction, ndũngĩkinya kũu kana tũindo twaku tũrĩa twĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩ twamba kũhithwo. So bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ wagĩrĩirwo, na ndakwĩrĩte ũhoro ũyũ mũthenya ũngĩ, diplomatic policy itũ rĩ, ndĩkoragwo ĩna ũtheri wa kũigana, tondũ rĩu twathire Amerika tũkĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ na inyuĩ tũhana ũũ, tũtagĩkwa na na mũkũngũgũ. Mũkũngũgũ. Na mũkĩmaiguithia Yes. na mũkiuga nĩ megũka magwakĩre bara ya kuma Mombatha gũka Nairobi ya raini inyanya, inya cia gũthiĩ na inya cia gũka, na mũkĩcaina memorandum 18, ngwĩciria marĩ memorandum 18, ũrĩa tũkũrutania nao wĩra. Thutha wa mwaka kana mwaka na nuthu, na mwaka ndwathirire rĩ, president agĩthiĩ China akiuga, "Ithuĩ na inyuĩ twĩ ndũgũ mũno na nĩ tũkũruta wĩra na nĩ tũkũruta reri Naivasha tũmĩkinyie Gĩthumo." Na thĩinĩ wa thĩ rĩ, kwĩna two forces. Kwĩna America na Europe arĩa mararũa na Russia, China, Brazil, South Africa, mabũrũri mamwe metagwo BRICS. Na mabũrũri Na ma India. BRICS rĩ, na India maraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda kũgarũra ũrĩa thĩ ĩno ĩrĩa ĩcokete kũrũgamĩrĩrwo. Mũndũ ũrĩa waigire atĩ ndora nĩyo ĩrĩhũthagĩrwo kũmenya kana ciringi yanyu nĩ njega kana ti njega rĩ, mũndũ ũcio nũ? Kaĩ twangĩhũthĩra ciringi kana tũhũthĩre rupee kana tũhũthĩre mbia cia Russia kana mbia cia bũrũri ũngĩ? Makaiga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ tũrenda kũnina ũhoro wa ndora gũtuĩka atĩ nĩyo currency ĩrĩa ĩna hinya. Wa kerĩ, gũtingĩtuĩka o handũ andũ arĩa marendia matharaita nĩ andũ a kuma Western Europe na America. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na ũgarũrũku. Rĩu ndũngĩthiĩ mwena ũyũ Na ũthiĩ ũyũ ũngĩ. uge twĩ ndũgũ na inyuĩ, ũcoke ũthiĩ mwena ũyũ Twĩ ndũgũ. uge twĩ ndũgũ na inyuĩ. No mũhaka uge atĩrĩrĩ, niĩ ndũgamĩire haha. Na tene nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo non-aligned movement. Angĩkorwo ndũrenda kwĩgiritania na aya kana aya rĩ, ta rĩu bũrũri wa Switzerland nĩ wa benefitire mũno, tondũ we warehe mbia ciaku iria mũigĩte kũu rĩ, hatirĩ thĩna. Ĩĩ, na aya marehe ciao iria maigĩte Nĩ moka sawa. Ũguo nĩguo Switzerland yatongire. No rĩu ndũngiuga twĩ ndũgũ na ũyũ na twĩ ndũgũ na thũ yake. Ĩĩ, na hau nĩho diplomatic failure ĩrokĩra, na mũndũ ta Musalia Mudavadi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũrio ciũria ici. Ĩĩ, na nĩ wonaga ta rĩu ona bũrũri wa Kenya, na tũrarakarire mũno rĩ, mũndũ wa Kenya arathiĩ akanyitwo na akahũrwo nĩ borithi cia bũrũri ũngĩ, Mudavadi akũria, ũrathiĩte gwĩka atĩa? Ũngĩrĩkarire Amerika kwanyu. Amerika ĩtwaraga jeshi ĩkaiga mũndũ ũcio mũmũrekererie oke acirĩre gũkũ, okorwo nĩ ahĩtĩtie nĩ witũ, nĩ tũkũmuoha, twĩna njĩra cia kũigana. So nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna diplomatic policy ĩna wĩigĩrĩrĩku, na tũtirĩ thaa ici. Ngathĩti ĩno nĩ ĩgĩtenderetie riboti ĩno karatathi-inĩ gaka, na nĩ gagĩthiĩ na mbere na gũkiuga maũndũ mangĩ marĩa maratũma tũthuthurio nĩ ikuũ cia andũ matanyihĩire 128 arĩa moragirwo mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ, na ningĩ kũnyitwo mĩgwate kwa raia a mabũrũri mangĩ marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ta raia a bũrũri wa Turkey merĩga kũhithũkĩrwo gũkũ Nairobi, makĩguthũkio Turkey na magĩkorwo magĩtacũkĩrio makinya na amwe ona makĩũragwo. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ũkũririkana Kizza Besigye ahuririo gũkũ ta kanyoni akĩguthũkio bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩa marakĩrĩkana rĩu nĩ twagarũrũkĩte ikĩro cia ihoto cia ũmũndũ. Na andũ aingĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũmũrĩkwo ona ũguo tũrathiĩ tũkahana ta tũranyitana na andũ a Sudan arĩa marenda kũgarũra thirikari rĩ, na tũmerage ona mũngĩenda gũthondeka headquarter yanyu Nairobi no Ũkai. mũthondeke rĩ, mwathaga bũrũri wanyu mwĩ gũkũ rĩ. Maũndũ mau mothe nĩ megũthiĩ marehe thĩna. Okorwo nĩ bũrũri wa Turkey, thirikari ĩyo nĩ ĩmũrĩkĩte andũ arĩa marĩ kuo thirikari-inĩ ĩyo yagĩrĩire. Ũkũririkana ta mĩaka 5 he mũndũ wageretie kũgarũrwo thirikari. Andũ acio matũraga methagwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Mũngĩiguithania na gũkũ thutha wa hema atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa angĩũka kũu rĩ, Tũnengererie. Ĩĩ, tũnengererie rĩ, na hatirĩ handũ mwandĩkanĩire officially rĩ, tondũ nĩ harĩ watho wĩtagwo rendition law wa kuga atĩrĩrĩ, mũndũ witũ angĩka mahĩtia kwanyu, no tũthiĩ igoti-inĩ, tũ apply arehwo gwitũ tũmũcirithie. No rĩu thaa ici ũrathiĩ ũgakorwo gwaku mũgũnda, kana andũ acio marĩ na macukuru, Ũkahurio. Ũgakorwo kwanyu cukuru, na nĩ cukuru wakĩte na wĩna ciana na nĩũigĩte mbia ciaku hau, ũgacokio kwanyu kana ũkoragwo na hatirĩ court process ĩhũthĩrĩirwo. Na nĩkĩo ndakwĩra kwĩna failure ya diplomatic policy. Yeah. Haya, karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria ũhoro wa monanio ma, kana macindano ma nyĩmbo marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, thukuru-inĩ wa Meru Teachers Training College, na maraingĩrire mũthenya wake maraingĩra mũthenya wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ monanio marĩa marakĩgeria gũgĩteithĩrĩria andũ gũtaũkwo mathĩna marĩa makĩrĩ kuo, ciana ikĩonanagia taranda ciao. Karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno karĩ na riboti ya gĩtũmi gĩa thirikari kũgũithia marĩhi ma universities, na ũririkane thutha thutha wa Akenya gũkorwo magĩteta nĩ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho hau kabere. Na rĩu nĩ atĩ Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ agĩkorirwo agĩtarĩria atĩ maragũithirie gĩthomo gĩkĩ ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ, no nĩ tondũ wa gũkũrana atĩ no moe arutwo aingĩ makĩria, na koguo university ĩroyaga arutwo 20, rĩu ĩrĩoyaga 35, 40, nĩguo rĩu mbeca igagĩkorwo irĩ nyingĩ, na koguo university nĩ ikũhota kwĩrũgamĩrĩra nakĩo gĩthomo kĩgĩe raithi. Capacity twĩnayo? University nĩ irĩ capacity. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩhaga mbeca ciao iria yagĩrĩirwo kũrĩha. Koguo kuga atĩrĩ, tũrambatirie mbei na nĩ tũragũithirie, agĩrĩirwo gũtũhe ndeto ingĩ, tondũ thĩna ũyũ no mararehire. Koguo ũngĩenda gũthondeka mũtaratara mwega wa university rĩ, tiga gwĩka experiment nyingĩ. Na no twaugire atĩrĩrĩ, if a system is working, don't fix it. No rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tuongerera mbei, andũ marehe thĩna, ũcoke uge rũciũ nĩ twagũithia. Na tũtanaima page ĩyo rĩ, no nyende kũ encourage andũ a Meru mathiĩ merorere ciana ici, mone taranda ya Kenya, nĩgetha tũkahota kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici na nĩguo cikoragwo ciĩna iheo rĩ, maregaga gũthiĩ na mbere na iheo icio nĩkĩ ona magimara? Nĩwanyita? Tondũ nĩ tũteaga ikinya, ũgakora mwana nĩ mũrathime na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, no agimara rĩ, nĩ moragĩra. Mũno. Tũngĩenda bũrũri witũ wagĩre rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ciana ici itikorĩre rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kuoya? Na ũmũthĩ nĩndarakara mũno ngĩũka, tondũ kũratuĩka ciana ici itiraheo irio. Kwĩna ma district education officer marĩte mbia cia irio cia ciana, matirekĩra nginya mbathi maguta, atĩ mbathi irakinya Nkubu cikamba gũpakwo tondũ maguta nĩ mathirire. Itigĩkinya. Ĩĩ, na nĩ maũndũ mamwe tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ici nĩ ciana. Ona ũkĩrĩaga mbia cia mũingĩ rĩ, ndũngĩkora mwana akĩrĩa lollipop ũmũthunjage ĩ kanua. Ũririkane arũgamĩrĩri a gĩthomo rĩ, no merĩga kuorotwo atĩ ona capitation ti othe kinya cukuru. Ah, marĩaga ta harĩa ĩtinagĩrio harĩa mita-inĩ. Ah, macirĩaga mũno. Nĩ honge cia gĩthomo kana arũgamĩrĩri a gĩthomo. Mwĩroreri, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩrĩ na mbica ya President William Ruto o ũndũ ũmwe na tũrĩ na President William Donald Ruto Trump. O ũndũ ũmwe na Donald Trump. Ũyũ nĩ president wa 25 na 45 na 47, etagwo 45 47 kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Nĩwe wĩrĩga kũingĩra nĩwe thĩinĩ itherũ. wa history gũkorwo ahotetwo, ageterera mĩaka 4, agacoka na mũrurumo ũtahana. Rĩu nĩ gĩtarĩirie maũndũ manene harĩ na siri ya bũrũri wa America, the United States Congress, na nĩ atĩ rĩu Kenya nĩ ĩragĩthuthurio nĩ ũndũ wa itũmi icio ndakorwo ngĩgĩkwĩra, na ĩgagĩtarĩria ndeto ĩno wega karatathi-inĩ ga kana. Karatathi-inĩ ga kambere karĩ na riboti ya ngukumio ĩrĩa ĩkĩgũmĩire mũtambo wa eCitizen, no karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno karĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya PIC nĩ ĩraruta mũkana wa kũhagũra minista wa kĩgĩna John Mbadi ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo ndagĩtarĩ Chris Kiptoo, makĩrĩkana nĩ makoretwo makĩhũthia na kana kũnyenya mbunge na uge wayo gũthiĩ gũtarĩria ũrĩa mbunge ĩbangĩte kũhũthĩra mbeca itanyihĩire ciringi birioni 30 cia rural electrification, na nĩ makĩria icigo-inĩ iria igĩtigĩtwo na thutha. Kũrerĩkana rĩu arĩa makoretwo magĩtwo magatarĩrie no matiretĩkĩra gwĩkinyia. Tondũ rĩu rĩ, mathiĩ kũu nĩ macokete kwĩhĩngĩca. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Mbadi erĩgĩte rĩ, ona mweri ti mũthiru rĩ, athire kuga gũtirĩ na mbia cia primary. Andũ anga me itherũ bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ, nĩ aretirwo rĩngĩ, tondũ kũratuĩka thitima nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtambio icagi-inĩ, na mbia nĩ ndute, na treasury nĩ ĩrarega gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, nũ na wĩkĩirwo thitima na ĩkĩrĩtwo na base gani, na nũ nĩ makaunti marĩkũ mahetwo. Na tondũ nĩ mathiaga kũu makehĩngĩca rĩ, rĩu macokete kuga atĩrĩrĩ, handũ ha tũthiĩ rĩ, tũikare na gũkũ. Kaba tũregete. Rĩu mena contempt. No nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena ũigĩrĩrĩku, na mbunge nĩyo the highest authority ya ũhoro wa ũigĩrĩrĩku, na nĩkĩo wonaga ona Auditor General angĩka riboti ciake ciothe rĩ, citwaragwo mbunge. Mũndũ ũrĩa waremwo nĩ kwĩyarĩrĩria kwĩ Auditor General atwaragwo mbunge, akerwo, Auditor General auga mirioni 30 itironeka. Tarĩria. Ciathire kũ? So na Mbadi rĩ, nĩo maigaga nĩ moĩ ũhoro wa gũtongoria bũrũri, na maingĩra nĩ mekuonia andũ a Kenya Kwanza ũrĩa bũrũri ũtwarithagio. Ona taitũ rĩ, Rĩu He's an expert. Ĩni, rĩu ndũngĩingĩra hau wanjie kuga atĩ tũtikũrũmĩrĩra mũtaratara. Ũguo nĩ kuga ũguo watwĩraga ũtanaingĩra thirikari-inĩ rĩ, na ũrĩa ũreka wĩ thirikari-inĩ rĩ, maũndũ mau matiratwarana. Na ũririkane ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo agĩtarĩria ya mbeca cia gĩthomo capitation, nĩ yakorirwo ĩgĩkũmithio mũno nginya nĩ andũ thirikari-inĩ na makiuga mbere ya arĩtie agĩrĩire kũragia president thinga uge ũguo. Na nũĩ niĩ ndĩtakaraga piũ piũ kwanza nĩ ũguo aigire 1.3 billion cianeirwo cukuru 11 citarĩ kuo ciĩ karatathi-inĩ. Njoroge nĩ harĩ cukuru ĩtagwo atĩa, Bomet High, na gũtirĩ cukuru ta ũcio na mũkamanengera bilioni 1.5. Macukuru 12. No korwo ndahetwo brief mau ndũgathiĩ kwanĩrĩra, we athire kuga riboti ũrĩa ĩrĩ. Maybe he was a truthful man. No rĩu akiuga ũrĩa aigaga atanaingĩra thirikari-inĩ rĩ, na ũrĩa ekaga rĩ, maũndũ mau merĩ matiratwarana. Na ngwĩciria nĩkĩo aretigĩra gũthiĩ tondũ ndarenda kũmũrĩkwo. Na angĩkorwo mbia nĩ ciarutirwo cia budget rĩ, cia kwĩrwo andũ arĩa me gĩcagi nĩ maheo thitima rĩ, nĩ atuonie nĩ kaunti irĩkũ ciĩkĩrĩtwo thitima, na kaunti ĩna andũ aigana. Akĩrĩ ũndũ mũhũthũ, ithuĩ tũgũthiĩ gwa Kenya Power. Citambĩte atĩa? Ĩni. Okay. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ gaka na ĩthiĩte na mbere na gũgĩtenderia riboti ĩrĩa ĩ karatathi-inĩ ka mbere ya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrakĩmũrĩkwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika. Gũgakĩrĩkana maya marahanĩka ona gũtuĩka atĩ mũrũgamĩrĩri kana mũtari mũnene wa gĩkĩro kĩa igũrũ Massad Boulos wa President Donald Trump nĩ erĩga gũka gũkũ Nairobi na akĩgĩa na gĩikaro na President William Ruto, na hihi gũtirakĩmenyeka gĩtũmi nĩkĩ. Karatathi-inĩ gaka na gatano ka ngathĩti ĩno karatarĩria thigithigi iria igũmĩire rĩu arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Andũ maugaga nĩ aumire mũng'ethanĩro. Nĩ aumire? Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo akĩhũra thirikari, akĩhũra igeria rĩa gwĩkĩra NGCDF, gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩa icigo cia ũmbunge thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, na nĩ arandĩkithirie cira igoti-inĩ kũgerera wakiri wake Paul Mwangi, na rĩu arũmĩrĩri ake marakiuga ũyũ nĩ arambia gũtũthakĩra poka na nĩ njĩra arageria cia gũtindĩkĩrĩria kũgĩa na referendum, na gũgakiugĩrĩkana atĩ hau kabere rĩ mĩaka 20 ararĩ mũrũmĩrĩri wa CDF. Nĩkĩ gĩkĩ aronire aracenjio rĩmwe atĩ ambunge matikahutagie mbeca, wĩra wao nĩ gũthondeka watho? Hau nĩho kĩhoto kĩrĩ. No rĩu ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrutaga wĩra rĩ, mwananchi endaga kuona nĩkĩ mũmbunge wao amwĩkĩire. Nĩwanyita? Nĩkĩo wonaga andũ makĩrĩrwo bara na makĩrĩrwo maĩ na makĩrĩrwo macukuru na maũndũ marĩa mangĩ. Ta rĩu Ndindi Nyoro angiuga ndegwaka cukuru rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũthura. Nĩwanyita? Tondũ andũ a Kenya mendaga kuona nĩkĩ ũratwĩkĩra. Rĩu rĩ, watho no mũhaka ũcenjio nĩgetha gwĩtĩkĩrio ma MP mathiĩ na mbere na CDF, tondũ nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ĩrahe andũ mabasarĩ na nĩ ĩrateithia andũ mũno nginya gwaka ndũnyũ. Okorwo nĩ andũ a nduthi nĩ marakĩrwo handũ ha kwĩgita hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa kana kwĩna mbura. Rĩu gũthiĩ igoti-inĩ kuga atĩ gũtigakorwo na CDF thĩinĩ wa constitution rĩ, niĩ ndirona ta he umithio. Nĩ maiguithanie ũrĩa nyamũ ici ikũruta wĩra, tondũ nginya woman rep thikũ ici nĩ maraheo mbia, MCA nĩ maraheo mbia. Ũrathiĩ kuga tu o ma MP meherio nĩkĩ? Tondũ nginya maseneta nĩ maraheo mbeca ici cia gũthiĩ gwĩka development matũra-inĩ mao rĩ, na ũririkane ũrĩa kwĩna magavana rĩ, nao mena igĩna ciao rĩ, ũngiuga atĩa aya othe nĩ maheo na ũyũ atunywo? Nĩwanyita? Wa kerĩ, Raila nĩ endete mũno maũndũ ma referendum gũtanaĩkwo gĩthurano, nĩgetha akahota gũthima bũrũri ũrĩa ũhana, nĩgetha akamenya aya maikirie kura ũũ, aya nĩ andũ mirioni 5, aya maikirie ũũ nĩ andũ Ahote mirioni gũbanga inya. kandi ciake. Rĩu mũngĩka referendum ta mwaka ũmwe before gĩthurano kana mĩaka 2 before gĩthurano rĩ, andũ arĩa me thirikari-inĩ kana arĩa me mũng'ethanĩro rĩ, nĩ mahotaga kuona voting pattern, nĩgetha makamenya tũgathiĩ gwĩka campaign citũ gũkũ na kana tũgathiĩ gwĩka campaign citũ kũrĩa. Koguo andũ arĩa metagia referendum, ti atĩ nĩ referendum makoragwo na bata nayo mũno. Nĩ gwĩthima. Nĩ gũkorwo magĩthima hinya wao ũkinyĩte ha. No, tũrĩ o hau rĩ, nĩ wauga atĩ mũkenya endaga kuona mũmbunge wao aramwĩkĩire atĩa. Nĩ mũkenya wendaga kana nĩ mũmbunge wendaga? Tondũ kahinda karĩa kararĩ ho nĩ kũringana na gĩkĩro gĩa NGCDF gĩtanoka, ona gĩkĩro kĩa ambunge arĩa mathuragwo nĩ makoragwo marĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ gũthiĩ gũtetera na kwarĩrĩria mũingĩ wa matũra marĩa marĩ namo. Na minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ erĩga kuga mbeca ici mũthiũrũrũkĩtie gũkũ cia NGCDF cia bursary rĩ, mũngĩnjokeria ciothe rĩ, ndirabatara mbeca ingĩ, ndĩna mbeca njiganu cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩothe. Koguo hihi cingĩninwo rĩ, mabarabara mau tũmekũhota gwakĩka tondũ tũkũ consolidate mbeca hamwe, mathibitarĩ nĩ megwĩkĩrĩka ndawa, mũkenya ndegũthĩnĩka rĩngĩ, na thukuru nĩ ikuona mbia. Icio ciĩtagwo ciĩgwatio. Ũndũ wa mbere, koguo hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩarĩrĩria ndeto icio. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari ya Moi rĩ, mũngĩahĩtanirie na Moi wĩ mũmbunge, kwanyu ndũngĩonire thitima na ndũngĩonire bara. Andũ makĩanjia kuga atĩrĩrĩ, kana wĩ mũteti wa thirikari kana wĩ opposition rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũheo development kwanyu. Na nĩkĩo NGCDF yokire na yokire hĩndĩ ya Kibaki gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha gũtikanatuĩke kwĩna constituency ĩgũtigwo na thutha nĩ ũndũ wa siasa rĩ, kana president nĩ arenda kana ndekwenda rĩ, mũmbunge nĩ aneagwo mbia agathiĩ kũ develop constituency yake, nĩgetha mũgĩtigwo na thutha rĩ, gũtirĩ mũndũ mũkoria kĩũria. Kĩu nĩkĩo kĩhumo na nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa twethaga. Nĩ wanyita? No rĩu tondũ nĩtwaingĩhirie ma elected representative, MCA nĩ maraneo mbia, ũngĩthiĩ kwanyu nĩ ũkuona nĩ kũrenjwo bara, ũkerwo ĩno nĩ MCA ũrenjithia. Ma MP menacio, ma senator, woman rep, governor. Rĩu ndũngiuga atĩ o ma MP o aiki nĩo megũtunywo mbeca icio. No korwo nĩ tũrũmagĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, na andũ othe nĩ maheagwo development rĩ, na devolution nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, hatirĩ bata wa kũhe andũ a legislature mbeca. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini tũrũge ithaa, tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere nawe nĩguo tũmũramũrĩke mangĩ marĩ ngathĩti-inĩ. Mwĩroreri mwene ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Tũrũge ithaa na ririkana woni waku no ngũthiĩ ngĩũroraga kũrĩa Facebook o ũndũ ũmwe na mwena wa X. Ũrerorera Kameme TV.